ya wicaduraga na rwa gwicutha rwiragwo rutikire ruo kana ta karia ke bariti karia keninagira njoya na twiragwo gutire kanyaga ikanyereri engi niki kiratuma ithue niri engi no tutireona na itanakiaria muno na benyite ageni yakwa ugeni nigetha tuko tugikiaraniria munyite ugeni muno makiria thengi ni tondu wa guka na nyambire na Ibrahim na nigetha ukorwo kigeithia mwiroreri ukithera kamereria no gitwire weekend iraki hana gatia. Asante sana bwana Kihumo ni tondu wa gutucokia harucini rwa umuthi na munyui tutire gaine turiga ria twari haha mbere ya twakimonirie rukungu kuria twamonirie no wega tunakiambiriria ngeithie andu akuria gwitu gatuanyaga munyu kuria njiaritwo na njoke ngigeithia andu arwaka kuria njikaraga na ngeithie bururi wothe wa Kenya andu aria maruma na muririkane ati ritho riragia iniuru na twi haha nigetha tutathaure maundu maiganona megi uthi wa nambere wa bururi ni koretwo wiki ina maundu maingi muno bwana Kihumo kuria ndakaini nironire andu matirareka nginya ciana cia bei kome matanaria mitugo miuru na no turakimoheire tondu na kuoherana ni undu ukiri mbere na wiki no gukoretwo na mathako koguo thiini wa andu aria makoretwo magito represent kuria nja wa bururi aria makoretwo magiturehera gold na ngerenwa citiganite tumacokerie ngatho muno na tuge Kenya ni itu ithuothe na tudekereria maybe na kugana githungu things are not as bad as they seem ina nturathi wega. Okay, thank you muno wakire Ibrahim munyuko roti ya weekend irahana gatia hindi na uru na dio kuria muthuri aronire rukungu tondu ndigwiciria he kundu kuraki na rukungu Kiamba nyambe njuge ni ngatho muno andu a Kiamba ni monanirio gima munene muno ona guoka andu kuma Kenya ngima na makema host na guthi na njira njega na horo kiriko ria warikire na kirika na njira njega na ngwiciria icio nicio cia saru Kiamba etwike example ya uria ithurano igiko thiini wa bururi mugima na andu marikie o mundu acoke kuria umite utari na maundu maingi because like my brother has said it's not the end of the world na umuthi tuigithanie corona ndiratutwara wega. I mean that's for real. Ni horo andu mekwenda riu mecirie na no rito muno personal responsibility tutigutira tukiuga ngano nyingi riu tiura kwera gwatianga no kuingira haha no guthii haha. It's about personal responsibility. When we na responsibility ya gwikira mask ya gwikara social haria distance ire yagirire akoto muhako kurokiuma mucii to muhako kurokiuma mucii na ugutikuga mundu akirute wira wake na matigotinda magieterera thirikari na borithi tuike ni cira ina ma control kana kuma manage reke andu be manage tondu murimu ni rona riu ni andu ni makuire muno andu ni marwarire muno thibitari ni ciurire ni rona kinya andu magituika ni maretha oxygen ite kuonekana. Can you imagine ugituika nduri undu urahi ni uraremwo ni kuhihia na gutiri undu ukika? I think it's not a small issue. Andu mekwenda riu makuo horo wa covid no ritu munene muno. Yes. Na ona kwende borithi maraugire makwenda gwotithio mwaki gwiciria kwari muthenya wa Jumamothi Thika Road. Yes. Na andu aingi muno makiria marakorwo makihingiririo mutino muno covid route uria turathakaga nayo turomio na gatari itheru ruo na makanitha nio marera andu tutigai guka riu mukirite haha andu ni mekwenda riu makuyo horo cio no ritu rekai tutige gutuika andu agutindikwo ine mo ngwiciria riu andu ni monete ti horo wa siasa uria andu maiga ni siasa angi makaga ni kanitha irahingwo angi makaga ni irabu irahingwo rekai andu matuike andu responsible. Yes. Ana turario horo uyu Ibrahim turario horo uyu orire ciana kuma milioni 5 riu cigukorwo cie thukuru omothe form 1 ni gukorwo ikiingira rigi mundu no akiuria kana tutake makira ciana ketuge bwana Kihumo ni undu muno wa kuhe ngoro kieha tondu korwo ni ronire nyamwira ndirari kuira ya ati mundu mugima wa o muthenya umwe arari kwa mitungi 2.5 ya oxygen na we ni uwe wega ati nginya kuria gwitu Kiambu county nginya Tigoni oxygen ndironeka. Uririkane wega ati even tugeria horo wa mbeca ciringi iria itari kuo tondu mwananchi wa kawaida ri na ciringi muhuko we go sustain mundu muthenya umwe na oxygen ni uragikoya kindu 21 na magana matandatũ o muthenya thiini wa ICU na icio ti mbeca nini na nitono njui Kihumo ni ukoragwo grupu ini citiganite ni uyi ati waga gwikora ya mathiko urekora ya mbeca cia guthie kuruta mundu thibitari ni undu wa murimu uyu tugi atiriri ciana citu wa mbere number 1 tugucihoera Ngai muno tondu ona tukimenyagirira uria utumaga muno tukorwo twina
mwihoko na gukira rucini turi agima na ugima wa mwiri ni Ngai tukumahoera no wakeri ni njui nayo thirikari ni guthi na mbere kuhinyiriria especially aria makiranaga maundu ma education kuria mathukuru-ini okorwo ni protocols cia thirikari cia Ministry of Health tafadhali ni nguhoya muno arimu aitu mamekwa ni turathi na mbere na guciromerera ejwe twina gathina tondu na infrastructure kuria wathukuru-ini ndikeiganite so even social distancing ino twaragi horo wayo okorwo ni gubanga desk ci korwo ci na 1.5 ejwe tutirami achieve muno no ni tugukihoya Ngai ndagetikire kinguki gitu-ini asante sana Thagio muno makiria na tugukorwo tugiteretaga maundu matiganite nginya megie uteti uri thite na mbere na kunyitithia thinga twi mweri we 8 gigatabanio mweri we 8 kungiaga undu gucenjia ona gutuka ndiraiguire mundu gwitwo Jeremiah Kioni ena riendekithia ringiria ni twambe tutige hanini twambe tumenye horo wigie constituencies citu isi protected ufeti yacio ri eko tatika itana kunegereria mwaro kana kunegereria ni wawitia mbere ni reke njuge atiriri tondu muthuri uyu ni ekaganeria muno na ni atwira oxygen ira mundu arabatara no twamera county cineo mbeca my brother niwe thibitari ciothe ni cia county riu reke ndore kamera ino njire Kenya thibitari ciothe Kenya ni cia county thibitari iria cia national government ni cia president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni Kenyatta National Hospital Kenyatta University Hospital na Eldoret Referral Hospital na guciaruga tondu ni gukorwo na Nyeri gutiri thibitari ingi ndagitari nathi dawa infrastructure ma thibitari maundu macio mothe macio thibitari icio ingi ciothe Kenya ngima ni cia governor which means akorwo governor ndari na mbeca ndari handu angiona uteithio no ateithirio na njira ya Google agaikirio kanyamu kanini conditional and unconditional grant twera andu tuongerere thibitari county mbeca niguo oxygen teo my brother ari horo ayo neke niguo thibitari cioneke cinyinga ingi niguo maundu macio moneke watuika ni gathina no tutikire hau uri horo wa protected constituencies it is true ugithoma katiba uthome horo wa article 89 uhoro wa delimitation kana uhoro wa kugaya mihaka yugite atiriri yugite tuna constituency 290 290 na o miaka 12 gatagati ka miaka 8 na miaka 12 ri kuma ria twekire delimitation ya mbere kana ugai wa mihaka wa mbere ri nili kurigiaga no gai ungi gatagati-ini kau itanyihire miaka 8 na itakirite miaka 12 na ni tugikinyite kahinda kau nitwago no gukorwo tugika delimitation ingi na katiba ira twekirire ya 2010 ri ni constituency yekirire ituika protected igituika constituency cio ri ciratwika protected tondu itikinyetie gikiro kiria kiagirire gia gukorwo cie constituency ni undu wa nyamu itagwo population tondu population ri kuhangwo nyamu itagwo population quota Kenya ngima tuli andu million 47 ugiga 47 ugae na constituency cio twina cio 290 ugukora constituency yagwo no gukorwo na andu 1000 63 kana 60 tukiugite on average no igagituika ati no inyihe hanini na gicunje kia 30 kana ciongerereke na gicunje kia 30 koguo no ukore constituency na andu 170 kana 140 no irio sawa irio thiini wa hau gatagati-ini no iria itakinyete gikiro kiu igituika ni cia tuika protected itikehere na cia protected to delimitation iyo ya mbere ko katiba i protected to delimitation ya mbere ungithie schedule 6 ya katiba irauga constituencies itikahutio koguo tuika delimitation ino egiroka tondu ndakwira twi diure constituencies cio ti protected in short IBC iri uri engika tondu IBC ndingiongerera kana erute constituency onemwe and that is provided for in article 89 adora marathi makihenagia ndo matige kumaenia IBC ndingiongerera kana nyihie constituency koguo it is true IBC ngirekererio wika tutari na amendment ya katiba igutika constituency cirio 290 no ni kweheria constituency ire itakinyetie gikiro kiu tondu there is no justification tondu ngirora provision ire ngirikiritwo kiria kingihuthika ri gutigia constituency ri ni history na maundu ta macio Kiambu na Kiambu ri citurite ci constituency imwe gutire history no tiganu hau koguo no ukore yo constituency rega ni protected kana ni ari protected ikinyithanio ne wengi na ituike ni atuika constituency imwe tondu Nairobi na kuoguo kari
population ya Nairobi ni gukuongerwo constituency ingi niguo population ihanane. Kiambu ringi kuongerwo ithatu handu iria turendaga cia BBI ithathatu kuringana na population quota ya henu ni IBC. Kuguo ti ati ni guthira cinyihere 290 igutigwo cirio 290 no turia tunini twike atia tumerio na ndugetikie ati IBC itari na watho na katiba ati ni andu kurila nao makwire hitutire constituency tureheri icio cio. That is not true. Ni watho riku mekuhuthira ucio. Okay, tatika Ibrahim aina atwire ni tondu no turere kana ni ona tari gitumi kiiganu kiariendekithia tariri ria Jeremiah Kioni ria ni tutirie ibasi githurano agikorwo ino tutigukorwo twethete Kioni kianditwo ino. Thank you muno bwana Kihumo, na ndigienda kwamba kwagarara kaundu kerwo ni munyui tondu munyui ni arenda a Kenya meciria ati ithue gucenjia allocations cia mbeca no mwaka tuthie henya mwino mendagia itagwo BBI indu ikoragwo dead on arrival ni flogging a dead horse. Iyo gwiciria andu a Kenya ni matuite itua iyo ni barathi ikuite na barathi yakwa no withi kwithikagwo no tutanathie hau ri bwana munyui nguririkanie ati uguo roiga niguo ati allocations citu cia gwenu kuongerereka nigetha tuote kumit maundu ta maya ma oxygen thina wa thibitari citu na maundu mangi maingi. In fact I dare say ati oxygen toyo thina uria wi thina wa counties kwina nginya manathi na njui ni tuonete nginya manathi maragoma o muthenya no iyo koretwo i discussion tondu ona mishara yao ndireka atia ndironeka maina Kihumo tuikarite thaa ici nguririkanie ati nginya mbeca icio nini twereire a Kenya ati ndicire divovagwo maybe say now yakiri 15 na nigithia yakinya nginya 18 na hau ngwire ati ona riria irekagiririo cienjerere koguo andu aitu koraga nginya matire mararihwo mishara ya thiko cigana ya mieri 3 no utio tukiri tugi atiriri thibitari citu cia counties ri ni turamenya wega they are very overwhelmed na koguo nginya alternative tuikorwo nacio especially thirikari ici cia andu binafsi icio ndio turiga mu Kenya tomwaka agithie nginyere ya thirikari tondu kuria ringi makina ka uhoti kanini no indo tutie turekirwo ki tutie turekirwo muko ndirari gicagi weekend na ndroririo ni andu kana farasi yathondekwo kana fara ni ireyagwo na ni ndinakihota gutokia kiuria kiu ni no turi kiuria kana fara ni ireyagwo manjirire o marenda indo cio muhuko kama magere ndoro iguru na no ngo tugithina na mbere tugithia na guku mbere njoke he horo wa protected constituencies icio wa horo wacio na bwana munyui ni hana a very good background na ni very correct na wakiri mwena ucio ndugwaga koguo no wakioya hongera ciaku no wataririo uria uthiaga no wa mbere twambe tugia atiriri haria turorete ndagika ino already IBC ni mambitie kindu gitagwo delimitation na ni marambiririe exercise iyo so me ground na ngucia bwana munyui no gu confirm nigetha andu makimenya niguo no ndu wa mani atiriri kwina constituency ingi ni nene muno na kwina tungi tutie twakinyia ta ugithi muno ria waramu ukoraga constituency ya kuria tondu gutiri andu aingi urakora 2020 2030 riu wakirora allocation iria ciheanagwo in terms of CDF ino itagwo national government CDF NGCDF ugaikora riu aria ona ciana ciao Kihumo ciraheo basari iria nene magathi guthomera thi ciana nja tondu ti andu aingi ni andu anini na nikio twarega kwimenyerera especially mwena uyu tumite wa kirima ciana citu ni cikariraga ciaririkana uria cikarirwo ni ciana cia kundu kungi ungithie na guku thie Wajia uthie Garissa ciana ciao ciraheo nginya basari nene magatwarwo ruraya mundu agathoma na agacoka nigetha ateithie bururi witu no waka guku gwitu basari iria uhetwo nene tari ni ndaria ndagithomaga na CDF yakirio ku bwana munyui ni njui we nduthomete na CDF ithuĩ mbeca iria ndanaheo nyingĩ muno nĩ ciringi 5,000 na ndathomagira thukuru wakirihagwo mbeca o kamumu cirorete 40,000 kuria Thika High School no undu wa mbere ni atiriri twitikire ati no mwaka tucenjie riu twakuyo kana discussion iyo nigetha turore wega uria gukorwo na equity tutega equity guko gwitu ri munyui no akuringe mutu akwire atiriri BBI irari irehe kindu kiu gigwitwo kotangereka ndemuringia ri ongereka ndikie ni ni kuhurira musumari uri kuhura undu wa tugia atiriri otogwa roigana ne haha ri to mwaka tukorwo ati BBI niyo igucenjie maundu macio he maundu tungithie kuria on the floor of the house na munyui ni uyu uguo na maundu maya tucenjie tondu ariri to mwaka tuhuthire ciringi tandike ngurie twari horo wa jamu itagwo BBI ati tugika referendum tha ici ri turabatara mbeca cigana turabatara kindu ta bilioni 10 kana tiguo the other day matwirire ati bilioni 2 no cigane no ithu tuwire bilioni cigana bilioni 10 ikuma kwa mutiri muno na mbia cia gutugurira oxygen turanyitana
bia cia oxygen ni mwagite no cia BBI ni mukuona Otangireka jari na muthuri ni arikirie material na no arecokera ni ndiramwira undu very simple. Number 1 ndorete kamera no Rami iriagwo ogenda kuona uria Rami iriagwo thie bypass kuma Kamakis uthie kinya airport wone biashara iria ci hau itarari kuo wone uria connectivity ya thitima yukite wone maundu maria monekete biashara iria ci along that route na ndore me employed hau umenyo uria Rami iriagwo no thie gwikina ngofu wire mundu murimi wa mboga na nyanya na itunguru atira midire pata kumiri indo ciake niguo ikinye itari irathuka ikinye thoko na thoko ikorwo njega Rami na building iyo citagwo infrastructure ni iriagwo ira depend no ndugukio agiciko anjie kurenga Rami ni akiriagwo na mubango na nikio ndauga atiriri ni wega tukiaria tondu this is about the future of our people. Definitely like tuike serious because we are on national television and people are watching us na andu ni metikitie muthuri uno ono re smart mundu ramuthikiriria kuria kinangofu javine kana kuria gwitu rwaka kana gacii kana kuria kungiri aramukua no ritu muno tondu na economic model no turari horo ni tuikara thi ha na ndina mantu kumiaria tutaririkitie muthako uyu turauga atiriri this is very simple gutire mundu ugiritio gu create constituency rucio kanoke kana muthenya ucio ungi kana next year kana mwaka ucio ungi ni katiba ndigiritie mundu on now athondeke constituency na ndakuro go tondu IBC nditikiritie uditikiritie guthondeka constituency uria IBC igika no create ward kana nine ward no ndingiongerera constituency kana nine constituency kuguo we no muhaka watho cenjio katiba icenjio ina article 89 niguo turute fuma 290 tuongerere kana tunyihie na IBC ndingika uguo no bill ithire na bill yo tondu ni twacenjia no mwake thithini wa referendum kuguo ni tutike kwira nda tuhe maundu tungicenjeria bunge it is not possible. Okay, thank you muno makiria ndirari kuria mwena wa farfareno ya Marwa na no juge farfareno ne thiete muno makiria kuma hakeno guthie nginya mwena wa Marwa na ndoni ni fara andu ni magirwo andu ni megwanjia kuria Ramio rukuona ra thank you muno makiria ndio tuigire horo wigi maundu megie no bottom up na sijui trickle down maundu macio mothe mara makoto magithie na mbere na ndio tuko tukeria ndeto makiria no mbere nene tobe tuigire musari arabuga iguru rigie maundu maya mothe no ukoretwo muno makiria ngakioneka tarangethanira na bottom up mena Raila Odinga tuko tukigwa miario yao na nigetha tuko tugithie na mbere na ndereti manage our public debt better. So why are we talking about models and confusing Kenyans? All right? Are we facing corruption? Yes, we are. Let us be practical in dealing with the issues about corruption. Okay? Is taxation becoming a problem? Yes, it is becoming a problem. People are feeling the weight. They are feeling the weight because the debt burden is heavy and the government has got to raise money to settle that debt, and therefore taxation is becoming punitive to the Kenyan people. So, and we can find solutions. So it is a question of providing, once you have diagnosed, provide targeted corrective measures, policy positions that can turn that situation around. But don't talk about models. You are not in an economic class. We are dealing with Kenyans and their practical problems. Models are theoretical. We are saying let us address ourselves to the specific problems. And I've given you an example of public debt. Public debt means that the mwananchi is being taxed more because government does not have money of its own. It has to raise from the people. Ucio tagwa Musalia Mudavadi ni mutongoria wa kiama kia ANC ni umwe woria marenda kuhuranira utongoria wa bururi uyu na ethiini wa ngwataniro ya One Kenya Alliance aruiga atiriri tie gutira mwitiro horo wigia nga bottom up tire yuhoro ira mu Kenya ni atia ugwikira besha muhuko ni atia bururi wa irokoro gikwa atia na ni akari horo wigie taxation horo wigie magoti na ugo horo wigie ungumania bwana Maina koratu ikate oria si nyinge no go iraio auga rekei tutigane twari horo wigie kuhura na ngukumio na mathire maria twina mu bururi-ini ngi mwana kihumo undu uri uramakia muno tukiaria horo wa ngukumio twambata tukumirie ngukumio tondu ngukumio ni icoketie bururi uyu thutha muno no tutigagicoke ngukumio yerekerio o mwena omwe turiganirwo ni mwena uria ungi. Number 1 ni tuwe ngukumio ciana korwo ku mithemba mingi
In fact, I dare say on national TV, ati nä tå nä gwakärä na ngukumio nene ciacio mekwa mbari hau kabere hĩndĩ ya marĩ wabici na twambie tuge no kũgĩrĩ gwakorwo na ingĩ cia mbembe andũ makĩnyua nginya maguta makĩrĩa mbembe na magĩkũrũkia na maguta koguo ngukumio cikoretwo ciĩ nyingĩ na tũtingiuga atĩ nĩ kabira ĩmwe kana nĩ kabira ĩrĩa ĩgĩkoragwo na ngukumio na tũtingiuga nĩ one political divide ĩkoragwo na ngukumio na ĩrĩa ĩngĩ ndĩkoragwo tuge atĩrĩrĩ it's a vice nĩ vice na nĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio ndarĩkia kuga ũguo rĩ tuge atĩrĩrĩ bwana Kĩhumo ona niĩ nguga ũguo mũthuri ũcio araiga tũtige gĩthũngũ kĩingĩ Wanjikũ ti economist Wanjikũ na models no areke kũmenya no to break down foundations ya models into practical things iria Wanjikũ angĩhota gwĩka atĩa ku understand Wanjikũ ararora kana kwina mbeca muko na nikio ngugite hau kabendo iga ndoria bwana Mũnyui atiriri aranjuria kana bara nikaga atia nĩ rĩagwo tigua ndĩrĩagwo na bwana Mũnyui no wakiuga wega na guti andu wogora nĩ kuga atiriri Wanjikũ araigua hena a missing link kana he kaundu gatari kareka atia karakinyanĩra wega nĩguo infrastructure nĩ njega no gukori gũtirĩ kĩndũ tarĩrio horo wĩgie bottom up tondu we campaign ĩyo ya bottom up na we mu mathabu munene muno makĩria koguo ngwĩciria nĩ gũtũtarĩria wega tondu kũrĩ ingĩ maremetwo atia ngwĩreka ũndũ bwana Kĩhumo nĩkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ model ti model njerũ na wa mbere arĩa mathomete economics nĩ moĩ 1929 nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Kings na nĩ moĩ wega na economists nĩ ingĩ Adam Smith na arĩa angĩ no ni no ngwĩre nĩ implementetwo kana nĩ succeed kana ndĩ succeed rĩ nĩ implementetwo Russia nĩ mũthuri wetagwo Gorbachev nĩ implementetwo thĩinĩ wa China nĩ mũthuri wetagwo Mao Zedong nĩ implementetwo hakuhĩ na gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Tanzania nĩ mũthuri wetagwo Julius Kambarage Nyerere no ũhoro wa success yayo kana kwaga the same nĩ maũndũ tũngĩarĩrĩria tondũ ngwĩciria gũtirĩ kĩmenyo mũtũire na bwana Mũnyui onake no oige kaũndũ oige haha no hathondekwo ho hangĩkorwo nĩ hagwĩte heke atĩa harũgame allow me ngwĩre wega maũndũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo bottom up bottom up ni harĩa andũ ngamĩire rĩ na ndĩramenya kwĩna andũ angĩ maratuanio nĩ moe bottom up gũtũkĩra rĩ twambe tugie atĩrĩrĩ ĩno nĩ political contest koguo wende tũrathaka kandi rĩ we ndũrutaga kandi ciaku ciothe tene ũgacigĩrĩra kĩ haha cigĩthomwo no ũndũ wa mani atĩrĩrĩ there are small tenets that you can be able to talk about wa mbere njuge atĩrĩrĩ ĩtũrayotwonire nginya mũtongoria wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ tombe tũreta maũndũ ta ma NHIF nyambe thiĩ rĩu hau tondũ mũĩ tũkwaria ũhoro wa covid na thibitarĩ ũngĩrora ũmũthĩ rĩ kana ũwanaga 500,000 kana ũwanaga mirioni the maximum ĩrĩa ũngĩrengwo ya NHIF nĩ 1,000 na ciringi 700 na nĩguo watho witũ hiana gũgagĩkorwo nginya kũrĩa NHIF ona mbeca gũtirĩ mbeca nyingĩ na koguo na rĩrĩa we wagĩa mũrwaru waku ũngĩmũtwara thibitarĩ iria ciĩna goro mũno rĩu wĩragwo no ũmũtwarire cia Mission Hospital kana ũmũtware government owned nĩgetha wĩke atĩa ũkĩrĩharĩrĩrwo kagĩna kandandũku tuge atĩrĩrĩ what about tũngĩtĩkĩra atĩ andũ marengwo percentage to twara ũhoro wa tũtiĩ ũhoro wa equality twarora ũhoro wa equity angĩkorwo we hoyagwo mbeca nyingĩ rĩ ona ũrengwo kĩ mbeca nyingĩ cigie insurance ya health nĩgetha ithuothe rĩ tũgakirĩti puru nene tukahota gũthiaga thibitarĩ na tũkarĩhĩrwo kagĩna kandandũku ũcio no mwena ũmwe no gũtirĩ bũrũri ũrĩa wakũra bwana Kĩhumo ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo production no mũgatũra mwena wa production na production nĩ tũĩnyihĩte nĩ ũndũ wa kĩ tarĩu ngũcia thirikari no ĩkĩgeretie tondũ njugaga mugara muwe na haki umpe nĩ twarehire ũhoro wa fertilizer subsidies na andũ aitũ thĩinĩ wa kũrĩa ground no makĩbenefitaga from fertilizer ĩyo na tũcoke tũmenye ũguo tũiga ũhoro wa ungumania nayo no ĩrĩkaga atĩa no ĩrĩagwo ĩkenderio andũ magathiĩ kũmĩendia koguo rĩ thĩinĩ wa mwena wa production especially agriculture rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ marĩa magũteithia mũrĩmi wa kawaida ahote kuongerera production yake tondũ gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakũra nĩ ũndũ tu wa kĩndũ gĩtagwo being a consumer nation. Thank you. Aya tukima hau no igwa uhoro ige bottom up tokoro gũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ bwana Ibrahim na Ibrahim ona gĩtũtaragĩrio no igwa nake Mudavadi ũrĩa roiga na no agĩtĩkania nake titige kwĩrwo gĩthũngũ kĩingĩ mũno makĩria ona mũborithi ũraugire sasa mimi naambia mũno no gĩthũngũ mingi haya rĩu rĩ uhoro ige bottom up Mũnyui no ono uhoro ige Maria Mudavadi arauga aroiga uhoro ige mathirĩ ari uhoro ige magoti aruiga horo wigie ungumania niguo uthukitie bururi uyu nitutige horo wigie atianga maundu maingi ni tondu macio kiu nikio kihonia ni kuhura harahura kionegi kia William Ruto kana we kuringana na weri na understanding ino ya bottom up no guteithia bururi wa Kenya na njira hanati
Wira tiriri ndinore we na Ibrahimu na andu ake ni ati ne maumire Jubilee riu maundu maria mothe Jubilee ikite mega ri matingihota kwaria horo wamo otherwise korono mahote kuoya kanya kaumarie maundu ma Jubilee ona ku explain ura marageria kugo na riu no amuhe akuhinda gikathate akwire arauga ari horo wa NHIF na acoka akwira horo wa Girigasha kuria thi ngurie Girigasha ni fully devolved Negoria Girigasha ni fully devolved modo wa nyumba. Kogo ndungiari horo wa Girigasha tekwari horo wa devolution. Devolution ndungiari horo wa authority horo wa Constitution of Kenya 2010 uria munene wake akararagia. Ni areganite nayo. Kana wari horo wa BBI Bill 2020 iria munene wake areganite nayo irirageria go strengthen devolution. Because health and agriculture are fully devolved. Ugikorwo na kadi tha ici nguhe kadi tha ici my brother. Now the public institution gwere rugathie Kenyatta tu ya na hathi na guku mwena na rugathie Eldoret uthi thibitari ya county no ndakuhe kadi na kinya 200 uguthi thibitari ukore gutina na dawa kadi ya guteithia na kio NHIF turari horo wayo haha na my brother rari horo wayo turari horo atiriri let us be realistic kurwa na ungumania ni undu wa bata muno no ajagia kuhutia uguo kinoti hedi kuraiga andu maraina ina goguo magweterwo kinoti andu aria corrupt maraina ina gata ciana nini makimuhura makianjia kuga ehe horo ma crime ta icio riti kwenda kinoti kwenda DC kwenda EACC tukundurathi kwina air conditioning ukiurio ciuria kundura ikara wega no kaheo caina kahua no korio ni ukwenda kurara ukana winuke gwaku thaiciri andu aria corrupt no gu celebrate makoro magi celebrate tondu no swing doors icio ikoragwo ukiingira kuria EACC ukaingira ugo na swing door gacoka na thutha. Let me tell you something. Corruption na waganu wothe ona shaitani tukirwa nake kanitha-ini tutikoragwo na tha na tutimwitaga na ritwa riru na tutiendaga kumenya ni muhunjio ucio kana na shati ya papo kana ya pink twendaga kumenya tu ni ararwa na shaitani. End of story. Within the law, within the Bible. Na thiku ici ungiuma nja ya watho hanini uguo na we DCI kana we munene wa EACC igoti ni rathire kauga handu na thina njira ria yagirire uriga kurugamia. So there is a balancing effect. Andu makigiria corruption ni ruo nao. Na andu acio ri my brother ndungiari horo wa kumana guku the bottoms up to need me like jali mandimi muno although my first degree is economics from the University of Nairobi ko no jali na from an economics perspective you get it oro cio turari horo haguo ri ona tungiora na njira nini muno the best example ya andu gukorwo me haha thina makethondekera maundu maona makeyaraga ni ugo na makagira ni horo wa boda boda na gutiri mundu wa mateithirie boda boda ciari mithikiri yakiragia andu na guku guo boda-ini igoka igituika ni nduthi ikinenehera kinya thirikari ikiona ayange no ni industry kivakia ki agi zero rate akiwanya muishiru no ciike ati iyo ru ni economy irugamitie na njira nene muno kinya president aroka ongora mbeca iri huthika icioneka thini wa nduthi na employment ira yonekete handu hau na maguta maria maguraga spare parts accessories repairs maundu ta macio insurance huge na guo mwena uri ungi trickle down ndirora kindu ta Safaricom with a lot of respect ndakimegweta tondu tukiri ha urore nayo uri hana na maundu maria ikite kuma hari iguru tondu that is huge ikaharukia na guku na thirikari ni koretwo ipato yayo igakorwo kinya macinani hatire handu utaramifeel ndukagerie kwirwo ati hena maundu ma bottoms up kana nyamu ici ciothe ni citu na ciage no corona njire mwe juge atiriri what is important haha my brother arokira rural economy yo turari horo ayo niyo key tondu hau niho ndetwire andu acio maraiga matirona mbeca ri nio maratuika atiri ikorwo kwina ward fund handu haha ati mbeca ci devolvetwo father kuma gwe county igatuika rucia toro kinya ward thiini wa ward ira oversight ira ko ni MCA hau hake tutenda tugatuika turathakirwo hau na andu na maranirwo ni maramenya ni njoroge orire kana ni Kimani mbeca itianjia kuoneka na project ni oneka every financial year ni kuroneka project thiini wa ward na in spur growth na development na more importantly county cina mbeca ku infrastructure ya county fara thitima matawa nicionekana kugwa andu development kaje kumana kundu kuriku andu nimekuigwa mbeca muhuko aya thank you lekenya bene na ngiriga na rimwe na nigetha tuko tugicokereria na tokinya hau nake icigi ngiri 60 Ibrahim nake negukwira maraugire ni maraheana ngiri milioni 100 o mwaka nituko tugika muno cio no nyambe ngumenyithia ni turetha muhotani na nigetha tukunengererie ngiri 60 muhotani thiini wa ndagika ta igiri ciukite wa ciringi ngiri 60 na urafatarania guthie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya wikire 448249 account name Jazo tumaigana rimwe nigukune ngiri 60 448249 ndagika igiri tukorwo twetha muhotani
no mbere nene ngoro gikumenyithia cigie Penta Mabati Factory ino ni kambuni hetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia mabati ne kaheo kio kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokana marangi matiganite. Ningi ni mathondeka mabati kurigana na uraihu uria kwenda manengererie githimio mothe na wahena undu thutha thiku 4 ukareherwo mabati nginya gwakuja gutire na marĩhi ma transport koguo ndũgwĩtio ona ndururu ya kureherwo mabati ya 50% deposit icingĩrehe makinya mabati gwaku na ũrĩhe na installment koroga wariga kureha makurehere mabati nginya gwakuja ndukiaranirie nao kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 nigino umarekera email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, alina Penta na nigetha kwena mabati magikiro kigoro. Toima hau tuthie kwe muhotani wa ciringi 60,000 umothe ni atatu twambiririe na wa mbere aretwo atia uyu urabatarania gwika atia M-Pesa paybill number 448249 muhotani witu aretwo atia Peter Githai 140 namba yake ya thimo. Peter kwerwo atia nĩ Githai kana nĩ Githai ate rĩtwa nĩ Peter u we Peter nĩ gĩka ũtaranjigua kaĩ wĩkũ ndĩ handũ wĩra-inĩ kũ mwena ũrĩkũ kaũntĩ ĩrĩkũ Nairobi ndĩgũrana gũkũ Kayore wĩtagwo Peter u Peter Githai wa Mbui. Okay nĩ ũkũgeretie Jaza koguo no ũgwĩkĩte atia na ihenya ndũgakĩbutwo wĩra nĩngũikĩtie kĩndũ thinacara ngiuma nyũmba okay nĩngũikĩtie 200 hau okay weka atia wikire atia uthire ha M-Pesa paybill number wekira ki 44 aha 8249 yeah urutaga wĩra ũrĩkũ Kayore wĩra wa gũthondeka thitima okay no we hotana ciringi 60,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengiũ mũno karibu sana wega mũno makĩria Peter asante aya muhotani witu wa mbere kuma kule mwena wa Kayore aretwo Peter na niwe wehotanira ciringi 60,000 twatigia andu eri 60,000 na 101 munyakari wa ukorone waku kule ndo ciari matigara thina mbere kweria munyaka waku ni tondu ni tugukunegereria 60,000 kahinda gatakire icoho tugithi na mbere athani na Ibrahim Aina na mundu gwitwo Charles Munyui othe ni athothoria maundu megie utongoria na nginya wakiri na muthomi wa maundu ma mathabu igona Munyui wa mathabu thingiri ya mbere kimathomete aya ibuku rĩrĩa rĩtagwo Mathematics for Economics yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Mukras arĩ lecturer wakwa rĩrĩa rĩu hũthagĩrwo thaa ici koguo na ndũra understand bottom up wega ni ndĩmĩũĩ biũ no reke ngwĩre ndakwĩra thĩna ũrĩa wĩhanĩrĩrĩ korwo Jubilee nĩ mangerega nĩkĩo twekĩrire thitima ikinyĩrĩria kũrĩa nĩkĩo tũra strengthen devolution nĩguo maũndũ ma mothe mekĩke koguo hena kawara maragia ũkugia rĩu matihota kuga ũguo rĩ nĩkĩo tũraiga TVET cithondekwo kũrĩa kũgĩe na skills kũrĩa local nĩguo andũ mambĩrĩrie biacara kuu nĩkĩo tũraiga business incubation centers nĩguo twamũnengera mbeca biacara rĩ mũhote kũgĩa na biacara iria ciagĩrĩire kuu no rĩu ũtarĩ haha rĩ tũtakane mũnengererie na rũgano nĩ gekũritũha Ibrahim oiga atĩrĩrĩ oiga taru hindi yo gukaga horo igira mito tiere yari uroiga andu matire na mbeca mu matire na kanyamu na mukiga thini wa 2022 mwina model kana mwina njira njeru mukite nayo iria gutigirira Wanjiku ni agia na kindu muhuko ni twambiririe horo wigie Wanjiku aguteithika kana ni mutaratara uri kumuigite wa gutigirira ati model eno ya bottom up ni gukurwo giteithiria Wanjiku kugia na kindu muhuko thank you muno bwana Kihumo reke ni ngwenda riu thie now to the matter tondu ndona tagia cia cenjia tagia cia cenjio ni Munyui koguo na nyi guingira kuo ndeto indika ndani ndikire guoya na guoya turagia ukia muci koguo number 1 riu nyambe ngwe figures he andu maroiga ati bottom up turoigire tukuhe andu 29 billion niyo cirithiaga o mwaka kwe mu Kenya
wa mbere tuge ũngĩtaraga mathabu macio atĩ 29 billion kũrĩ andũ milioni 22 arĩa nĩ the work nĩ arĩa makinyĩtie age ya gũtuĩka productive tũraria ũhoro wa ciringi ta 1,000 thĩinĩ wa mwaka na ũngĩcirehe nginya ona mũthenya tũraria rĩngĩ ũhoro wa ciringi 2 ciringi takinyĩte ciringi 3 koguo tuge kũu nĩ kũnyihia mũno discussion iyo ya bottom up nĩ kũmenyihia mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩnengerwo ciringi 10,000 nyambe njoke handũ tanariganĩrwo handũ hamwe tu ũngĩrora one of the tenets kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũraria ma bottom up rĩ otoguo mbona mũnyuyo igarĩ ũngĩrora economy ya boda and when you for your statistics today ũririkane yo nĩ movement ina andũ 1.5 ona kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya tuna kĩndũ 1.5 million bodabodas yes o mũndũ angĩrutaga ciringi ona korwo nĩ ciringi 30 mũthenya I know you know tũraria ũhoro wa mbeca cigana tũraria ũhoro wa milioni 45 thĩinĩ wa mũthenya maigĩte handũ magasave magatia mageteithia koguo thĩinĩ wa maũndũ mamwe marĩa tũgũkorwo magĩkwo nĩ ũhoro ũyũ wa bottom up nĩ ũhoro wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo self help groups at the basis andũ mahote gwĩteithia kuma gũkũ kuma gũkũ na nĩjũĩ Deputy President nĩ akoretwo agĩka ũguo mũnyui nĩ erega ngũririkanie nĩ erega kũrĩa kwa banana sako ya boda na akĩma jump start kana akĩmatigĩra kanyamu ga gwĩka atĩa ga kwambĩrĩria kũmonereria ũrĩa o mangĩkorwo magĩteithia o ene ũguo tombe tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda gũcokia bũrũri witũ handũ ha kũheo tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa free goods syndrome kana free goods syndrome ũrĩa cikoragwo andũ matiteithagia mũno ũmũthĩ tũiga Kenya ĩgayanio o mũndũ agũthwo ngiri cia kaigana bona kĩhumo ũngĩmaka mũno andũ aya mangĩteithĩka nĩ mbia icio tondũ kĩndũ gĩa tũhũ nakĩo gĩtikaga atĩa gĩteithagia mũndũ mũno nĩ kwendaga ka kĩndũ mũndũ ahetwo na kĩna thogora nĩgetha ona yo kaigua thogora wa kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩu ũguo rĩ nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe andũ matirĩ mbeca mũhuko na hau nĩ wamba twamba tũiga ũguo na tondũ nĩ njũĩ mũnyuia kuona ndambia gwĩcokera rĩ ngwĩre where we are supposed to go twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo real development kĩrĩa tũrehete rĩ nĩ kĩndũ kĩroneka tarĩ development expressway concrete nĩ nyingĩ mũno na ngũthe nĩ ũramĩona concrete ĩyo all over rĩu ũrĩa tũraka nĩ expressway nĩyo the recent concrete ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ makĩra akĩmenyeka na thĩ yothe no rĩrĩ ona twĩkĩte maũndũ macio mothe rĩ tũtirĩ tũrahota gwĩkĩra Wanjikũ mbeca mũhuko Wanjikũ tũkũmwĩkĩra mbeca mũhuko atĩa Wanjikũ gwĩkĩrwo mbeca mũhuko na kũ jump start number 1 hanini akorwo aronaga ciringi 200 rĩ akinye ciringi 100 matatũ woka nĩ thĩinĩ wa middle class rĩ middle class ya kĩndũ gĩtagwo disposable income rĩ nĩ income ĩrĩa we wonaga less taxes and all other deductions kĩrĩa kĩrĩkagia mũhuko waku nĩkĩ twĩcirie ũhoro wa widen the base ĩno ya pyramid-inĩ andũ aingĩ marĩhe tax nĩgetha tũrĩha tax kanini bona mũnyui ithuĩ tũkorwo ningĩ tũrĩandĩke handũ ũmũthĩ it pains you a lot atĩ tarĩu andũ arĩa maheagwo makĩria wa 1,000 kwambata 30% ya mbia icio ciothe cithiaga igoti koguo we tũkĩambĩrĩria okorwo heagwo 1,000 wĩ 70 already ũtarĩ ũradeduct indo ingĩ koguo no ngenda gũkua gakari kega handũ wenda gũkomba kanyamũ kangĩ handũ no ũkorwo wĩna thĩna na rĩrĩa wathiĩ gũkomba bona kĩhumo rĩ ũgakorwo nacio interest rate nĩ ciambatire na ciambatĩtio nĩkĩ ciambatĩtio nĩ competition ya funds between the government na local consumers tondũ thirikari nayo handũ wa gũkomba na nja rĩu ĩkombete nginya ĩgakomba gũkũ nacio bengi cikamenya tondũ thirikari ndĩrĩ risk ĩkoragwo almost risk free mendaga gũkombithia thirikari tondũ thirikari ũnengeremwo nĩ kũrĩha tondũ print mbeca which is very insensitive maybe to talk about no ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ korwo thirikari nginya no ĩtige gũkomba gũkũ rĩ tũngĩreterwo marũni haha hĩndĩ ya Kĩbakĩ na nĩguo Equity yakorirwo yoka also with a lot of due respect ndĩrendia mũndũ rĩ twekara rũni ciahũkagwo rĩu gũkũ no rĩu thaa ici tũkinyĩtio nĩ maũndũ gũtirĩ andũ ũngĩona mbeca tondũ thirikari nĩ yakomba indo ciothe na rĩu koguo gũcenjia strategy nĩ thirikari yambia nginya gũkomba na nja ĩtige gũtũkombera mbeca okay ũrĩigua nĩ kaũndũ karĩkũ different thirikari ya 2022 ya mũndũ ũgwĩtwo Maina ĩngĩrehe kĩrĩa gĩtarĩ ho thaa icio na gũtuĩka mũnini wa president kĩrĩa thirikari-inĩ kũringana explanation ya Maina kana Boniface nĩ kaũndũ karĩkũ kau different ũraigua thirikari ya Jubilee ĩtekĩte kwa ihinda rĩrĩ my brother reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndakwĩra Ibrahim nĩ egũstruggle nĩ egũthiĩ na mbere na gũstruggle tondũ e mũng'ethanĩro handũ hakorwo thirikari-inĩ thĩinĩ akĩgathĩrĩria maũndũ marĩa mũgathĩ areka rĩrĩa twa president na thirikari yake ya invest thĩinĩ wa irrigation gũtirĩ ũndũ ũngĩ marageria gwĩka magĩthondeka Arror na Kimorel nĩguo maĩ makorwo me hau maĩ nĩ ũgwĩka kinya fishing nĩ ũkũrehe kinya tourist handũ hau
na boats na ki ni ukurehe mbeca icio ratuika itire muhuko ni iguka hau na maĩ macio nĩ megwĩka irrigation mundu cost of production ĩrarĩ igũrũ mũrĩmi hau rĩ nĩ ũndũ wa input ta kĩndũ nĩ ũndũ wa maĩ rĩ agũtuĩka nĩ eka atĩa nĩ aharũka ũrĩrĩria garana kularu nĩ amarĩire nĩ amamĩambũrire gĩthira ona horo ũcio wa fertilizer tondũ niĩ ndiũka TV nĩ gũcambia mũndũ ũrĩrĩria horo wa fertilizer ĩyo yatuĩkaga subsidized na karũgano karĩa gakoretwo kuo tũngĩaga ku fight na corruption na ndiũ niki no mwe ũkoragwo atĩ andũ arĩa othe corrupt he handũ nyũmba ĩmwe mateng'eraga it is not normal no niĩ ona ndiraiga mũndũ nĩ mwĩhia no ningĩ it's not normal atĩ no handũ hamwe tu atĩ rũgano rwa gwĩtwo rwa corruption ũngĩhingũra nyũmba ĩyo ũkuma andũ magwenja ta 500 no ũngĩhingũra nyũmba ingĩ ũrakora nĩ andũ 2 kana 3 marauma na tũtiraiga Kenya nĩ njega in fact his excellency the president nĩ wale wa mbere kuga there is corruption in my office office of the president ndakararirie na ndarĩ akana this thing of tondu kindu kia mbere shaitani ndakwamba kwanĩrĩrwo nĩ tugathiĩ thũire mwanĩrĩri so ũngĩenda kũdina corruption tamba wĩtĩkĩre ugi atirĩrĩ there is corruption jaji ona judiciary kwĩna corruption thĩinĩ wa legislature thĩinĩ wa bunge kwĩna corruption executive at both levels county na national kwĩna corruption kotangĩamba wambe ũrũgame ugi atirĩrĩ it is true there is corruption in this country na niĩ mũndũ wothe ũkwazo citwo nayo rĩ whether proven or not tondu horo wa kurugama ta mũndũ rĩ na ũgima wa mũndũ rĩ na especially mũtongoria rĩ it's not about the legal process by the way ni horo wa gũtuĩka nĩ associate no ndũ na hena kaũndũ karĩa rona kambere ũguo gĩkĩrorerwo rĩ ukona handũ hau tie yo na ũteritwo atĩ mbeca ciathia atĩa no no aigua kĩndũ kĩrĩa kĩagwetwo na mbeca iria ciakoragwo kuna maũndũ marĩa monekana rĩ ukona aca haha ona akorwo gũtithitwo through due process rĩ ni ndamba ndakweherera wambe wiki atia wambe wĩtherie tombe tuge atirĩrĩ mũrĩmi ũcio tondũ nĩ areherwo na mbeca nĩ ciathiĩ na ndemu nĩ cia disappear rĩ na no ũratwĩra nĩ wenda kũempower mũndũ ũcio mbeca ikie mũhuko rĩ ũkambĩrĩria ha nĩ ndemu ĩngĩ ũkambĩrĩria ningĩ rĩyo kana nĩ atĩ ũgeka number 2 mbeca nĩ cioka counties nĩ ciarĩo nĩ governors thi kũhutio ũguo rĩ ũkauga no cio ndarĩ arĩa kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa muonaga no hano wĩna kilo 150 ũngĩkorwo arĩte kĩndũ kĩa mũndũ mũndũ ũrĩte kĩndũ kĩa mũndũ rĩ ona ũkĩmuona ũguo akorwo na kilo 200 mwĩrĩ niĩ nĩ njũĩ ĩno nĩ siasa ĩrahũthĩka tuge without the fight ũguo Mudavadi auga mũheshimiwa tũngĩakorwo na ungumania na njĩra ciothe kugĩrĩria kuga mbu gwĩka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũtwara andũ magoti-inĩ kwenda kwaga kũmenya kana mũndũ anyitirwo Friday kana Monday kana Wednesday kana Tuesday as long as ndanakiria mathaa 24 ma mũthenya mĩrutĩre ya wĩra rĩ mathikũ iria irutagwo wĩra ta ũrĩa katiba yugĩte rĩ right ciake nĩ ciarũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩguo at minimum my friend kĩrĩa gĩtũmaga wone tũtekũ entertain shaitani nĩ kũmwĩtigĩra tondũ twĩrĩtwo shaitani ti mwega reke andũ metigĩre corruption thank you ndĩrenda tũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ĩngĩ ya Raila Odinga tũkorwo tũkĩhinga na nĩgetha tũkorwo tũkĩgũra kĩaruga atĩa koguo baiti ya Raila na ihenya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere NASA ilifanya kazi yake ni ikakwisha. Lakini sasa ukisikia wengine wanasema wanatoka, hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kuungana tena. Hiyo NASA kazi yake ilikwisha, lakini huko mbele tutakuja pamoja. Wiki hii ambayo inakuja, watu wa Nyanza watakuja pamoja kufanya mkutano alafu kupitisha azimio. Jumamosi watakuwa Kakamega, kutoka huko pande ya pwani. Wapwani wataongea kule mashariki, kule kaskazini mashariki, bonde la Ufa, alafu mlima. Walisema kwamba Raila hawezi kupanda milima. Sema nimepata punda mzuri zaidi ambaye ataweza kupanda milima. Alafu Nairobi. Tukishafanya haya yote tutakuwa tayari kuungana na mtu yote. Oh yes, thank you. Ucio ni Raila Odinga ni mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mwarĩa maroneka gũkorwo me mũhari-inĩ wa mbere 2022 na oiga hena uwezekano
nasa nä arikirie wä ra no okanä roneka ta makunyitana rä ngä na nä totie na mahinda twaria må no å rä bottom up rä ngä å rona å teti å rä a wä kuohana atä na å tigä te må gä kå yå kå nä wona rä u okorwo Raila Odinga ndärenda kå rekereria okwa One Kenya Alliance na no igua nauga nasa nä arikirie wä ra rä u gå thiä forward nä magå korwo makinyitana no må gä kå ndirona handå arahutio tå rogä te må gä kå agå korwo ha å kä ona na mwonere waku thengio må no bwana kä humo nyambe ngwä re atä rä rä må thungu igaga rä rä a hiti enda kå rä a kana kayo rä yambaga gekegwatia karanunga mbå ri koguo ĩgacoka ĩgagĩkarĩa na hau tiho tũkĩrĩ rĩu andũ aya gũtirĩ ũndũ mategũtuonia rĩu warora kũrĩa tũroretio tũhiana ta bũrũri wa Gĩkũyũ haha kĩrĩma-inĩ tũroretio karia-inĩ karĩa na tũtiranĩrĩra mũno na hau nĩho tũraharega mũno tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa tuoneire kũu karia-inĩ nĩ tũmoĩ na maũndũ ti maũndũ manini bũrũri ũrarĩ hakuhĩ gwatũka nĩ ũndũ wa maũndũ mana hau no rĩu au tiho ngwenda gũthiĩ mũno ngwenda kuga atĩrĩrĩ number 1 warora kĩrĩma harĩa kĩhiana rĩu kĩrĩma kĩhiana mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo akiuhwo na arĩa maratuha nĩ aingĩ nĩ macenjetie marĩtwa ũcio wa retwo Kenya Alliance One Kenya Alliance ũcio rĩ no mararĩ okwa Kenya no wĩmwe meheretie magacoka magoka rĩu aigĩ nginya aretwo Macharia yitire Macharia rĩu nake ndagĩũkĩte na gũkũ tokuo tũroihwo korwo nĩ niĩ Wanjikũ angĩũria Wanjikũ wa kĩrĩma-inĩ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthondeka kĩndũ gĩtaga wish list rĩu airĩtu makiuga atĩrĩrĩ warenda tall dark and handsome nĩtiguo makiugaga TDH rĩu nake Wanjikũ angĩroiga mũndũ wothe ũgũka kũnjuha rĩ niĩ ndĩrenda indo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha ona rĩrĩa arĩthiĩ gũthogorwo kũrĩa nyũmba rĩ na nĩtwĩrĩga haha mũnyui akiuga tũrathogorera mũirĩtu rũgiri-inĩ rĩ rĩrĩa arĩthiĩ gũthogorerwo kũrĩa nyũmba rĩ bei ĩrĩa korwo ĩkĩ ĩkorwo mũneanĩte mũirĩtu already gũtirĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria nĩ tũranyita ũguo tũtimũneane thaa ici tũngĩrathondeka wish list thĩinĩ wa wish list ya UDA kana bottom up rĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return ĩyo kĩrĩ wish list tũrathondeka andũ aitũ okorwo nĩ kahũa rĩ makorwo he mbeca iria nini mũno mũndũ angĩrĩhwo okorwo nĩ iria rĩ rĩna mbeca nini mũno cingĩrĩhwo koguo ĩyo nĩyo wish list tũngĩrathondeka thaa ici niĩ ndarora rĩ ona wana youth matiũke wana youth nĩ moke nao akĩrĩma-inĩ moige atĩrĩrĩ ona ithuĩ na wana youth akĩrĩma-inĩ rĩ na ithuĩ thĩinĩ wa thirikari ĩgũka rĩ tũrenda 1 2 3 koguo rĩ nguga atĩrĩrĩ number 1 Wanjikũ nĩ kahinda ahetwo nĩ Ngai na nĩ kahinda kega mũno Wanjikũ wa gũkũ kĩrĩma-inĩ ecirie mũno kĩrĩa arenda na arĩa maroka rĩ amarore mũno kũringana na list ĩrĩa enayo nĩ ũndũ wa gũtiki ũgatiki the boxes atĩ kĩu nĩ tũrona kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũrona na niĩ ndarora mũndũ ũrĩa wĩna tick boxes icio iria ciĩ nyingĩ rĩ nĩndĩrakĩona tarĩ o mũthuri ũmwe tu ĩni aya thengio no igua ũhoro wĩgiĩ Raila ũrĩa arauga ũhoro wĩgiĩ One Kenya Alliance na ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ ndĩrenda tũthĩte nĩ tondũ wa mahinda twĩkũnĩkĩa tũrainĩkĩrĩria nyambe njuge atĩrĩrĩ Kenyatta 1 mwateithĩkaga ũngĩrũria cabinet yake yarĩ Gĩkũyũ gĩtheri almost 90% na kaũndũ koneka kũrĩa koneka kinya gwitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kahana ũguo ũyũka ũguo kinya hĩndĩ ya His Excellency Kibaki tarĩ tũrarehe katiba ĩno twĩnayo bado it counted for a lot akorwo mwĩna minister kana PS kana mwĩna andũ tacio it used to count for a lot na nĩ gũkĩrona ona thirikari ya rĩu yanjie kũrora andũ ayo na ritho rĩa tha arĩa mamĩrũgamaga nayo na njĩra nene tuthiĩte tũgathiĩ ũguo rĩ tũgĩkinya devolution gwĩtuĩka presidential executive powers nĩ ciehera president he maũndũ atangĩka thaa ici harĩa tũkinyĩte president he maũndũ atangĩka ona amwendete atĩa ona minister wanyu na Mũgĩkũyũ ona twaroraga Mũgĩkũyũ ekĩrĩtwo harĩ thikũ ici ndũraga mũno ona ũkoraga akorwo nĩ gĩthomo ũrĩa wa manage wega nĩ tũiga ũcio nĩ mwega nĩ aratukania security ũrĩa wa manage wega nĩ twakena it's no longer about nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo tondũ twagĩire na katiba ireheria maũndũ macio ma development gũthiĩ atĩ tondũ nĩ mũndũ wa kũna I can tell you this for free na njĩra Ibrahim na andũ arĩa maratũthikĩrĩria na gũtuona atĩ twarega kũhĩtũkia BBI it does not matter kana nĩ ũcio aria mũico it does not matter kana nĩ Mudavadi kana nĩ Ruto as long as Mũgĩkũyũ ndegwĩtĩkĩra mbeca ciũke he Kiambu county irarĩ bilioni 9 next year tuone bilioni 20 gũtarĩ gũthaithana thaa ici president ona angĩkorwo ndarakenio nĩ na nokwa wana gũkũ Turukana kana kũrĩa kũngĩ mbeca cia Turukana no irĩthiĩ andũ aitũ angĩkorwo constituency ĩrĩa ĩna kũrĩa ũguo Samburu no ĩrĩheo mbeca ciayo it does not matter the relationship Ibrahim na iria ciĩkwo itirakinya mahinda marĩa magĩrĩire ona akorwo nĩ ciacera ona nĩ ciakinya 15% rĩ turarega gũciĩkĩra katiba-inĩ nĩkĩ nĩguo tondũ harĩ korwo ĩkĩrĩtwo katiba nĩ 5% mangĩra nayo 5% icereirwo
Kwa twikirite katiba ni 2%, magirane yo 2% icereirwo. Reke twikire 35% ine anago icereirwo igakinya as long as they ukiria mwisho wa mwaka tondu ni katiba is a constitutional provision ngikiria end of the financial year. Beca ni iguka tutige kuga ati horo wa gucererwo as an excuse to na ko ni million imwe ni ngiracererwo. Tuge atiri reke beca twikire hau ciuke county twi manage county tuongerwo constituency citu ni BBI tuone beca citu tondu tutiuro cio gwakorwo kuhana atia mundu ucio raigwa muthuri akigathiriria muno ri ndumuye na giti hana atia utakiri wa muona you don't know him ono waria muico ri ni ro muona na giti we kuma riria waciarirwo yangikio agaruruke murecia ni hana ucio kwaritie mbere ri waugire ni bottoms up ya shuba ri yangio yagaruruke we uyu atia kamutangitikiro go president yarugatiri tunio beca thini wa constitution provision ciukage gwitu ithui governor witu ahurwo thimu ni president yakero ndenda gukuona munene agakwira kotange wiki imwe ngakuona next week day busy ndu wa billion ici twendira rutithia wira. Thank you tutikotha guthina mbere tondu wa mahinda ngociria no igiga kaundu kongimwe ribato no tondu munyui thank you muno gukaga atiriri gutiri handu turegete na nikwenda kuga muno musimamo wa kiama kia UDA gutiri handu turi twafinga mbeca gutwarwo macinani no horo wa andu guikara thiini wa boardroom mambie kwiongerera iti na meheane magayane iti tutegutwara giti kwi Wanjiko mundu ria wina power ya gutuhe hinya na mundu ria ugikuhe giti thiini wa umuthe tutikahenio ni mundu ati ni mundu wi boardroom Wanjiko niwe wina hinya wa kuga where you be. Ke BBI yuke kuri andu mamirunde kana mahitukie no guturauga ana matigio karania leo ni matigio na mere andu acio rata wa meigoti ni ma withdraw tuthie BBI yuke akurira iyo rauga by the way for the record ona mbere endetio ni mundu ona umweri ona mbere ya civic education ri IBC ri raugira Wanjiko ni acinda ri yaugire andu milioni 3 na ni mamihitukia 3 na kura ikoro registered voters Kenya ari medaudi goti. Okay, thank you reke tukinya ni tondu wa mahinda tukota tugithie na mbere. Thank you muno bageto no ukatugoro tugicira na ni kumwetha mahinda maingi mugukanira tugereria gukorwo tugitariria muingi yuririe maundu maya. Thank you jaza ngiherera nonsense aigira na ciringi 60 na kanya no gaka winako na ni paybill ni 448249 account name jaza utumaigana rimwe ni ukwihotanira 60 itharire twaingira riri turi thiini wa nonsense ya kunegereria ciringi 60 paybill number 448249 account ni marega kiugo jaza utumaigana rimwe wihotanire 60 na ndukariganirwo he mundu ukuinuka na ciringi 100 turigitwo haria twatihatio ni Uteti tuke turigitwo kidogo ngatho cia mwanya. Thank you. Kameme TV. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza Tatua Tatu nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika maeneo ya Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi na